Ngatho cia mwanya muno makirira ngunyitagwo thiini wa session ya Inooro TV ni makinya mathaa ma gutonya thiini wa thoko thiini wa tabarira ya Wonjoria na ũthundũri. Ngwiraga ndi mwonjorera Mbembe Ng'ang'a wa Njoroge na ndirambata kahora tondu umuthi njerire muthuri witagwo Lee akoragwo mwena wa guku Umoja kaunti-ini ya Nairobi athondekaga snacks. Ni makinyite mahinda ma mambura ma thigũkũ amwe nimerete kuria popcorns anga makaria njigukaranga. Muthuri ugwitwo Lee akoragwo agicithondeka niwe mugeni witu muthenya wa umuthi nikuo thiite tucamania nake nigetha anjire ũrĩa acirugaga kenyingire kuo nigetha ndimukore tunakwenda huko sasa hivi sasa. Good nitwakinya guku kwa muthuri ti Lee na twakimukora akiri na thayo no wira twagikora guku ni muingi pio marutite matari na itheru matiri marathie thigũkũ no arakinjira very soon ni megũgithie thigũkũ tukiri nake nigetha akorwo agituhe rũgano rwao ũrĩa mambĩrĩirie na harĩa makinyite na matanya na muoroto wa thiini wa biacara ikihana atia. Karibu sana muthuri ti Lee, ndirenda ugeithia andu aitu witamburukie wega ni ngumerite clips iria mariaga no githondekaga njugu no ukoragwo ugicithondeka riu maundu macio mothe mere nigetha makinyite na njira ndikadikiru. Ndageithia eroreri othe a Inooro TV mahinda-ini maya na ni ndakena muno ni gucererwo ni Inooro. Hama ritwa njitagwo Lee Ngũtha na ni nie director wa Kismart Enterprises. Ni kambuni ya tuthondekaga snacks cia ciana na cia andu agima. Ni turi na peanut butter, ni turi na popcorns, ni turi na fafa numbers, twina crisps na twina njugu na twina nginya mahiga mariagwo ni atumia mothe na ngathia ciothe ni twendagia na twendagia bururi wothe. No nyende kumenya kambuni ino yaku wa miambiriria ri uria yukite kurite nginya haria mukinyite umuthi. Kismart yanjiririe mwaka wa 2006 na ndamianjiririe iri side hustle tondu wa ni ndari mwandike kundu kungi wira na ndanjiriria hau uguo ri ni ndakorirwo ndina thina wa mbeca na Equity ngima approach na ngihota kwanjiraniria nao na Equity ni mandirithitie wega nginya mahinda-ini maya na tugatwarana wega kuma mwaka-ini ucio. Equity ni matumite hote kugura machini ngahota gwika nginya rebranding ya product ambayo ni very costly, ni koragwo na garama nene no Equity ni ya chip in ni atumire hote kugura gwika branding na hote kugura machini ndinacio iria ciratuma wira utuike wa kuhutha. Ni turi na machini ya sealing machine ambayo ndateithirio ni Equity kugura. Machini iyo ni njega muno tondu machini iyo mbere turasilaga na andu tana na machini ino irasiri wira ucio rari wa andu ana wothe ugathira na mundu umwe igacoka ikahuthia igeka nginya nyamu twitaga coding igekira batch number na igekira expiring. Koguo ni tumite wira uhuthe muno na igatuma tuhote gutengera ona ni turatukagirirwo na riu tutiratukarirwo. Ni turi na machini ingi ya Equity ratuteithiririe. Machini iyo ni ya kunura njugu. Machini iyo ni turaruta wira munene muno kunura manually, ni ratuoyaga mathaa maingi twaruga kiria consignment imwe tukoya andu aingi muno akunura njugu icio. No machini iyo Equity ni ratuteithirie turagura machini iratuma ironora njugu icio na ndagika 15 tu na irahuthira mundu umwe. Ni turi na machini ingi bado Equity ratuteithirie kugura ya ku dry crisps icio turaciikira machini-ini iyo cika dry na ihenya tukaga kuhuthira thitima nyingi ni undu wa mbere turahuthagira thitima nyingi tukigeria guciumithia no riu ni turahuthira kiria thitima nini ni undu wa machini yo kumithia waru. Koguo Equity Bank
nĩ tũtirithĩtie wega mũno na nĩ tũkenete nĩ ũndũ wa Equity. Nĩ ũgwetire ũhoro wĩgiĩ product rĩu rĩrenda ũcigwete ciothe kuma harĩa wambĩrĩirie ũhoro wĩgiĩ grapes, ũke njũgũ, ũthiĩ peanut butter, ciothe ũtũtarĩria wega nĩgetha mũndũ akorwo akĩmenya hihi ona nutritional value ya kĩndũ hihi ĩkoragwo ĩrĩ ĩrĩkũ. Nĩ tũrĩ na product ĩtagwo baba, na baba mũno nĩ cia ciana, particularly nĩ cia ciana, na popcorns. Icio mostly nĩ cikoragwo cia ciana, ma birthday-inĩ, nĩ tũ supplyagĩra andũ nginya ma birthday-inĩ, ma occasion-inĩ, na nĩ tũ supplyagĩra nginya supermarket-inĩ country wide. Kĩrĩa nĩ tũrĩ na peanut butter. Peanut butter na kũruga irio nginya ta ũcũrũ, ũgekĩra ũcũrũ-inĩ, ũgekĩra mboga-inĩ, na itũ ndĩrĩ na preservative any. Gũtirĩ kĩndũ twĩkagĩra tiga o cumbĩ tu, na itũ nĩ natural original, ndĩrĩ na ũndũ ũngĩ ĩtigĩtie, ĩyo nĩ ũguo. Nĩ tũrĩ na gathia. Gathia nĩ product ĩrugagwo na mũtu wa gram flour. Gram flour nĩ ndengũ. Gram flour koguo ũngĩkorwo ũgĩ-travel nĩ wega kũrĩa gathia, tondũ gathia icio ũngĩcirĩa ũguo ndũngĩnindi irio ingĩ barabara-inĩ. Nĩ tũrĩ na njũgũ. Njũgũ nacio, njũgũ ici nĩ cirĩkoragwo na nutritional value ya igũrũ mũno, tondũ nuts nĩ citeithagia ona athuri kũgĩa na hinya wa mwĩrĩ, na andũ othe nginya ona atumia nĩ njega mũno. Nĩ tũrĩ na njũgũ mĩthemba 4, nĩ tũrĩ na njũgũ iria roasted, iria citahutĩtio nĩ maguta no cumbĩ, na nĩ tũrĩ na ingĩ fried, nacio cikoragwo nacio ci deep fryĩtwo, na nĩ kũrĩ ingĩ nacio tũroastigi tũgacoka tũkaruta ngothi ciĩtagwo unskinned. Nĩ tũrĩ na ingĩ ciĩtagwo masala peanut. Masala peanut andũ matimenyaga nĩkĩ gĩkagĩrwo igũrũ, nĩ gram flour ĩkĩrĩtwo igũrũ, koguo ũrarĩa njũgũ ĩna mahuti mayo na ĩgacoka ĩkongererwo mũtu wa gram flour, ĩgakorwo ĩna hinya mũingĩ mũno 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 mũno. Koguo nĩ indo cia bata cia gũteithia nginya mĩĩrĩ, cia gũteithia andũ kĩrĩa, andũ anini na andũ anene. Nĩ tũrĩ nginya na mahiga marĩagwo nĩ atumia arĩa aritũ. Atumia acio nĩ marĩaga mahiga na nĩ tũkĩmendagĩria, no tũtima-encourageaga marĩe mũno, aca tũmendagĩria o manine cravings ĩyo makoragwo nayo. Nĩ wagweta mũno ũhoro ũcio wĩgiĩ mahiga macio atumia marĩaga rĩrĩa makĩrĩ aritũ, na nĩ wakiuga mũndũ agakĩrĩa kware ng'ima, ngwĩciria hau nĩ mwakĩigua mũndũ arĩ o merĩtũ nĩ mahiga nĩ macio ndũgatinde ũkĩrĩa maingĩ, nĩguo twakĩrwo nĩ mũthuri ũgwĩtwo Lee. Good. Tũkĩhoro wĩgiĩ raw materials, Bwana Lee, nĩ njiguaga gũkĩrwo njũgũ nĩ cikoraga kũrĩa mwena wa Western, nĩ ũgũtwĩra kana nĩkuo mũkĩgĩraga, na ningĩ nĩ ũgũtwĩra ũhoro wĩgiĩ popcorns. Gwitũ ũngĩthiĩ ciĩtagwo mbembe cia ndore, nĩguo tata tũrehere tako tata Njambi akoragwo harĩa mwena wa Merera Karagita, nĩguo aciĩtaga. Hihi nĩkũ mũkoragwo mũgĩcigĩra? The raw material nĩ tũhũthagĩra kĩndũ gĩtagwo popcorns, na popcorns nĩ imported. Cikoragwo imported from Argentina na South Africa. Na andũ acio ma import ithuĩ tondũ tũtingĩhota kũ-import maturera mau marehaga, ithuĩ tũthiaga kũgũra kwao. Naguo waru naguo umaga na gũkũ Bomet, nĩ waru specific ũrĩa wagĩrĩire ti waru wothe. Atĩ ũrĩa ũngĩũka nĩ kũrĩ ngorobu na nĩ kũrĩ zangi, ambapo waru icio nĩcio tũrugaga crisps, tũkaruga crisps tondũ waru ici ingĩ nĩ ikoragwo na maĩ, nĩ ciendekaga waru iria nyũmĩrĩru na waru iria citarĩ na kĩrĩa moisture content ya igũrũ. Rĩu waru icio cikoragwo ciĩ specific kũrĩa ciumaga. Nĩ tũrĩ na indo ciĩtagwo mũtu wa gram flour. Mũtu wa gram flour ũcio no tũpurchaseaga gũkũ locally kuma gwĩ suppliers. Nĩ kũrĩ na njũgũ. Njũgũ nacio ciumaga thĩ wa bũrũri na cirehagwo no supplier acio a kũ-import nginya popcorns. Rĩu twathiĩ kũgũra kũu popcorns tũgũraga nginya njũgũ, na indo ici no cikũre gũkũ bũrũri-inĩ ũyũ, no citikũragio gũkũ. Kwĩna potential ya wĩra mũno thĩinĩ wa bũrũri ũyũ
Ĩngĩkorwo thirikari no ingĩrĩre ũhoro wa nginya njũgũ ici, waru ici na popcorn ici cikũrio gũkũ no ciongerere mawĩra kũrĩ andũ. Nĩ ũgwetire ũhoro wĩgiĩ supermarket tũkĩambĩrĩria harĩa atĩ nĩkuo mũkoragwo mũgĩka supply hihi apart from ma supermarket nĩkuo kũngĩ mũkoragwo hihi mũgĩ-supply? Tũsupply-aga supermarket na tũgacoka tũgasupply nginya small shops na nĩ tũsupply-agĩra nginya ona andũ mĩciĩ individual, tũkamasupply-ĩra mena ma birthday, mena any function, ona corporate nĩ makoragwo na function, tũkamasupply-ĩra makĩenda njũgũ, makĩenda crisps, makĩenda peanut butter cia ageni, ciothe nĩ tũsupply-aga. O kũrĩa mũndũ angĩkorwo thĩinĩ wa bũrũri ũyũ nĩ tũkũmũsupply-ĩra o ũrĩa angĩenda. Reke twarie ũhoro wĩgiĩ skills. Andũ arĩa mwĩnao gũkũ aruti a wĩra, of course gũgĩthondeka njũgũ ici, gũthondeka peanut butter, gũthondeka ũhoro wĩgiĩ mbembe cia ndore na kĩrĩa kĩngĩ, mũndũ angĩũkĩra rũcinĩ na anjie gũcithondeka nĩ arabatara skills. Rĩu nĩ ũkũnjĩra kana hihi nĩ inyuĩ mũkĩmathomithagia kana mokĩte mathomete kana ndĩrabatara ngorwo na skills cia mũthemba ũrĩkũ nĩgetha ngorwo ngĩandĩkwo thĩinĩ wa kambuni yanyu? Skills andũ arĩa tũmaheaga wĩra nĩ ithuĩ tũmathomithagia kũringana na wa mbere mũtumia wakwa nĩ athiĩte kĩrĩa agathomera wĩra ũyũ wa food and beverage, na hĩndĩ ĩrĩa athomeire wĩra ũyũ na nĩguo twamũrire kũiga wĩra ũyũ, koguo moka nĩ ithuĩ twambaga kũmabundithia, tukamba gũtwara mũndũ arĩ mũndũ wa moko, tũtingĩmũtwara kũruga, no tũmũheire wĩra wa selection. Rĩu tũgacoka tũkamũtwarithia kahotha, tũkamũbundithia ithuĩ enyewe, tũkamũbundithia hygiene yothe na tũkamũbundithia prepare indo icio ciothe. Koguo ithuĩ arĩa twandĩkaga makoraga already twĩ prepared, na kũngĩkorwo kũndũ kũretanwo kĩrĩa seminar nĩ ciĩtanagwo rĩmwe nĩ andũ a KEBS na nĩ tũmatwaraga tũgathi kũu, na nĩguo tũgathi tũgabundithio nginya kũrĩa gwa kirdi, tũgathi gũbundithio ũrĩa indo icio cirugagwo. Koguo twamenyera hau na ithuĩ tũgoka tũgabundithia andũ aitũ. Thĩ nĩ ĩcenjetie mũno Bwana Lee, ti ũrĩa yahanaga tene. Tekinoronjĩ nĩ yũkĩte ya mĩthemba mĩingĩ, atĩ njikarĩte o haha ndĩna thimũ yakwa nĩ ngũhota kuona kũrĩa kũngĩ ũrĩa maũndũ marathiĩ na mbere makĩhanĩkaga. Hihi inyuĩ ta kambuni nĩ mũhĩmbĩirie the new technology na mũno ũhoro wĩgiĩ mbeca? Equity Bank nĩ tũteithĩtie mũno, na Equity Bank mwena wa technology ĩ igũrũ mũno, tondũ Equity Bank nĩ yambĩte ĩgatũhe line ya Equitel, of which Equitel ũngĩkorwo nayo to nginya ndũra need internet, ũra need tu line ĩyo o ta ũrĩa mũndũ ahũraga thimũ, ũkarĩha marĩhi maku marĩa mothe kũrĩa ũngĩkorwo. Nĩ nyumaga haha ngathiĩ nginya gĩcagi na ndaheo kĩrĩa ndakorwo na kĩrĩa nĩ ngũhota kũrĩha ona ndĩ kũraihu, ona ingĩkorwo itarĩ Nairobi. Nĩ icokete ĩgatũnengera app ya Equity app, na Equity app nayo nĩ njega mũno, tondũ Equity app nayo nginya ũkĩenda gwĩka atĩ gũtũma ĩkuonagia nginya marĩtwa ma kũrĩa guothe ũrenda gũtũma. Koguo nĩ kũheaga ndũngĩthi wrong, nĩ kũragia ciũria nyingĩ, koguo ndũngiuga nĩ watũma mbeca kũũru, tondũ no nginya ĩkuonie kũrĩa ũrenda gũtũma. Nĩ marĩ na paybill, na paybill nayo ĩkoragwo 247247, ĩgacoka na itũ maka-reduce nginya namba, ĩgakorwo ciĩ namba 6 tu cia gũtũma, nĩ easy for customer gũkũrĩha nayo. Na ĩyo marĩhi mao me thĩ mũno ũngĩringithania na market ũrĩa ĩhuana. Koguo Equity nĩ tuonete gĩtũteithia mwena ũcio wothe wa technology, nĩ tuonete gĩtũteithia, na nĩ ĩkoragwo bado na ceki. Koguo rĩu mangĩnengera ceki nĩ hotaga kũnengera mũndũ ceki on top ya ĩngĩ ngĩenda kũrĩha kĩndũ, rĩngĩ mbeca iria ndĩra deposit citigĩte, no ingĩhe mũndũ ũcio ceki nĩ egwĩtĩkĩra kũhe the raw material na thiĩ na mbere na wĩra na kĩrĩa. Na nĩ makoragwo na nyamũ overdraft, ona cio overdraft wenda Equity nĩ megũkũnengera na ũhote kũrĩha, wambe ũrĩhe kĩrĩa, wambe ũrĩhe customer aku nĩguo magĩkũhe marĩ, nĩguo production ndĩkarũgame. Koguo Equity nĩ tũteithĩtie mũno. Right. Kuma rĩrĩa nyingĩrire gũkũ twĩna my producer
wetagwo Wanja wa Ngũkũ. Kĩndũ kĩa mbere kĩrĩa anjĩrĩire na nĩ ũhoro wĩgiĩ ũtheru, nĩ akenire mũno na ũrĩa gũkũ gwĩ gũtheru na ũrĩa maũndũ maratwarithia wega, na of course ũhoro wĩgiĩ irio no nginya hakorwo na gĩkĩro kĩa igũrũ mũno kĩa maũndũ megiĩ ũtheru. Hihi what is the motivation behind ũtheru ũyũ wothe? The motivation wa mbere niĩ ndĩ mũtheru, nĩ nyendete ũtheru mũno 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 mũno, ũtheru, na ndereirwo mũkawa-inĩ, na mũkawa nĩ tuonetio nĩ baba ũhoro wa ũtheru. Rĩu ũtheru rĩ, nĩ ngeragia kũ maintain ũtheru wa igũrũ, ona kũu ndarutaga wĩra, ndarutaga big corporate, na ũtheru nĩguo tuonagio mbere. Koguo mũndũ wothe angĩũka gũkũ nyambaga kũmuonia ũtheru na ũrĩa twagĩrĩire, na nĩ tũgeragia mũno nginya tũkagĩa na maĩ maingĩ. Nĩ tũrĩ na storage tank thĩ, na nĩ tũrĩ na storage tank ingĩ cia igũrũ, nĩguo tũkageria thaa ciothe tũgakorwo na tap flowing water, nĩguo tũgerie mũno. Na twaingĩra kĩroko, ũndũ ũrĩa twambagĩrĩra naguo nĩ gũtheria harĩa hothe mũndũ arutagĩra wĩra. Tũtianjagĩrĩria wĩra ũrĩa tũrahingire ira. Koguo twanjagĩrĩria wĩra na ũtheru, tũkamba gũtheria ithuothe, the whole team, nginya manager, nginya ithuothe twanjagĩrĩria harĩa mũndũ arutagĩra wĩra, akamba kũhura macini ciothe, akamba kũhura floor, akahura kila mahali, nĩguo tũkanjĩrĩria wĩra. Right, thank you mũno Bwana Lee, ndona indo ciaku na wĩra waku na ũkinyĩro ahu ũkinyĩire, na mũno gũthiĩ ũgĩthomithagia nĩ wangenia mũno tondũ ndaikia maitho gũkũ nĩ ndona ona nginya ũraruta wĩra na mũtumia waku, na ndona anake erĩ aku thĩinĩ wa kambuni yaku. Kĩu nĩ gĩthomo kĩnene mũno watũbundithia atĩ mũndũ angĩaka kambuni ta andũ aku mũrute nao wĩra nĩgetha ĩtondũ gũkĩragwo mũkũrũgaya nĩgetha ũkĩonie mũruna. Hau nĩ hega mũno. Asante sana Mr. Lee, nĩ ngatho mũno. Mwerori ngwĩciria no akaigua ũrĩa Mr. Lee akĩambĩrĩria wĩra wake ũrĩa okĩte akũrĩte nginya harĩa agĩkinyĩte kahinda-inĩ gaka, na rĩu nĩ hĩndĩ ya thigũkũ, rĩu nĩ hĩndĩ ya sherehe, rĩu hau rĩu nĩ ũkĩmenya ũrĩa ndakiuga, rĩu ũkĩmenya ũrĩa ũgwĩka, rĩu andũ makĩhũre sherehe. Asante sana. Itanathiĩ mburĩki, hihi ndika nĩ ũĩ atĩ biacara ĩno ya maũndũ megiĩ snacks mwaka ũyũ tũrĩ wa 2023 ĩreheire bũrũri ũtonga wa ndora birioni 3.5. Ndũroĩ, rĩu nĩ wamenya. Ndĩrathiĩ mburĩki oro hanini tu, nĩ tũracoka oro rĩu, ndirĩ handũ thiĩte. Asante.